Gukirite kihana ihoru itũra-inĩ rĩa Irikia Gĩtihia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia Margaret Wairimu wa mĩaka 73 gũkorwo oragĩtwo na kũhithwo thito-inĩ ya mũciĩ gwake, gũkĩrĩkana akĩoneka ararĩ njaga na nguraro njũru cia gũtemwo na ithanwa mũtwe. Kũringana na mũthuriwe George Njogu umĩte mathiko na akinya nyũmba akĩaga mũtumia wake, na thutha wa kũmweterera kwa ihinda atekũmuona nĩguo ahũrire thimũ yake na ikĩrĩra thito-inĩ ĩyo na ĩrĩa yahingĩtwo na kuburi. Oima na deep cut in the head. Ndiona ndingĩahotire kũrora ma ndiahotaga kũrora ona mũtwe wakwa ndwarĩ na mahĩndĩ. Nĩaringĩtwo kĩrĩa kĩonekire rĩ nĩ ithanwa nĩ na thakame na nĩrĩathire na andũ arĩkũ? Nĩrĩathire na andũ acio. Kũringana na famĩlĩ na aikari a itũra rĩrĩ marekwa kwahoteka mũriũ wa Wairimu Samuel Kahara nĩ wogerete ngero ĩno, kuona rĩu nĩ athiĩte rĩũrĩro kuma ngero ĩno ĩkĩke na nginya thimũ yake ndĩraingĩra. Angĩekire ũndũ ũngĩ no ndakae kũmũraga tondũ namũragire ta nyamũ. Rĩrĩa borithi ciokire mũtwe ũcio nĩ warĩ mũringe mũno na ithanwa, arĩ na matemo maita merĩ, no ona ndũngĩkĩhota kũrora wega na thano nginya ikũringe. Ndiraiguaga haro yao atangĩkorwo nĩ hĩndĩ yokire hihi magĩkĩaria makĩhĩngĩcana rĩ, ti kuga atĩ nĩ mararĩ na haro nake, aca. No kĩrĩa kĩrahĩngania ngoro yakwa na meciria makwa nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa mũtumia nyina akuire ndarĩoneka na ndarĩoka. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ikĩte ihoya kũrĩ maabitha borithi gũtabania ũthuthuria wa naihenya na kũmenya ũrĩa ũtabanĩtie ngero ĩno gwata na gwethana na Kahara, kuona maraikara na hahũ tondũ matiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũgeri ngero agere ngero ĩyo. No ithuĩ tũrahoya ũrĩa angĩoneka nĩgetha tũkĩmenye wĩra ũyũ ũrĩa warutire, korwo tiwe warutire tũkĩmenye nĩ atĩa, na tũkahoya thirikari nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩekĩkire, na tũkahoya ciana nacio tutikagĩa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ ũngĩcokera kĩũndũ ta kĩu kĩonekete thĩinĩ wa itũra rĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩtihia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.